Nduhoro wigi urimi ndunagwetwo na kiugo no ni uragwetirwo urimi uri okugacirithio thiini wa nyamu ino. That's one. Two, ni no ndihoe ru ndiraria ndi njogu ti mumemerekia ndaria ndi njogu dige ona ni ndingenyita mbaru nyamu icio cia referendum ciothe no ni ndiraigua twina hypocrisy ukauhinga kanini rĩrĩa tukugweta ũhoro wĩgiĩ cost tukiaria ũhoro wĩgiĩ rũcio rwa Kenya tondu rĩrĩa tũraiya bilioni 10 thĩinĩ wa ungumania wa bũrũri thĩinĩ wa one project ukaigua bilioni 30 twendi ghost projects nĩ ciathi tutikoragwo tukirora cost ya ungumania kũrĩ bũrũri wa Kenya. Kariuki niĩ cost ndirenda kũigua ĩkĩthumbũra angĩkorwo rũcio rwa nyawĩra wakwa na mwana wa nyawĩra wakwa nĩ rũkwagĩra. Wa mbere reke nyambe hutie hau ũguo Ann akorwo agĩteterithia mũno no ngĩthoma thĩinĩ wa report ĩno nguga na gĩthũngũ ĩrauga we must have an economic paradigm shift atĩ no mũhaka tũkorwo na mogarũrũku manene mũno thĩinĩ wa economy ya Kenya. No report ĩyo ĩkagwa mathabu ma gũtarĩria ũrĩa kũndiru tondu nĩ marĩtie ũhoro wa cartel na tutirari ona Nairobi ũyũ nĩ oĩ cartel ecosystem ĩrĩa ĩ Nairobi gũkũ nĩ nene mũno na nginya kũmĩ break nĩ hinya mũnene mũno. Report ndĩtũhete drastic measures cia kũhota gũkorwo nĩ tũkũndiru na cartel karĩa ge thĩinĩ wa agricultural sector to ũrĩa ararĩrĩria. Ĩyo nĩ ĩmwe ya weakness yayo. No kĩũria kĩnene ona ti cost. Kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa referendum ĩgũtũtwara. BBI ĩraria ũhoro wĩgiĩ ethnic mobilization na antagonism. Antagonism kũrĩ mwĩroreri nĩ kuga atĩ andũ matirakorwo makĩiguana na hĩndĩ ciothe marakorwo makĩrũa. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo kinaya kana mũgarũ ũrĩa the very report ya BBI ĩrakorwo ĩgĩtũhengere atĩ nĩ ihinda rĩa bũrũri kwaranĩria, talking to each other as opposed to either about each other or at each other. Atĩ nĩ hĩndĩ tũkinye rĩu twambie kwaranĩria. Thaa ici just imagine na niĩ ndandĩkĩte harĩ ũguo Facebook yakwa Kariuki Ngũnjiri ngĩandĩka ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna guoya mũnene mũno BBI yahota kũrekererio tũkorwo atĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa new alliances cia gĩũteti ahead of 2022 na njĩra ĩmwe Mr. Njogu na Ann ya kũrehe alliances cia gĩũteti thĩinĩ wa Kenya thaa ici twarĩrĩria ũhoro wa national cohesion nĩ referendum. At least ũhoro wa bunge acio no mathiĩ kũu na maikarĩrie macuba na maĩ na kĩ na nĩ mekũinũka mũciĩ hwainĩ. No twambia ũhoro wa referendum thaa ici kwanjia kũrũa rĩu ona big four wathani wa President Uhuru Kenyatta ũgũtuĩka overshadowed kana ũkũigĩrĩrwo kĩrĩera kĩngĩ kĩũru mũno na gains iria tũkoretwo nacio onokorwo ciĩ nini thĩinĩ wa economy ya Kenya nĩ cikũhinyĩrĩrĩka mũno na nĩ kuga atĩ twambia siasa thaa ici cia referendum cigathira o 2022 tondu obvious gutire hindi bũrũri ũngĩthiĩ I agree with you ya 2022 na nĩ gwĩtĩkania nawe na ndĩramũikĩria ndeto ici kũmũ challenge nĩgetha mume na ũhoro na nĩgetha ũrĩa ũratwĩrorera onake nĩ akũrora ndeto ĩno na mĩena yothe and it's unfortunate na nĩ tha mũno na kĩeha kũrĩ bũrũri wa Kenya atĩ already ĩgĩthondekwo report ya BBI ona ĩtanoima nĩ yathondekete mĩatũ nginya ũrĩa tweragwo nĩ gĩtĩ irathondekerwo ĩracoka ĩrauma na kĩũndũ rĩu already ĩrahuhũra ndeto iria ciothe twerĩtwo hau kabere-inĩ no rĩu it's unfortunate instead ya Ann, Kariuki, Njogu, Kuria, Kamau, Kiplangat kũmĩona na rũcio rwa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya turamĩona in terms we mwena wa deputy we mwena wa Raila Odinga. It's very unfortunate ajuge nĩ kĩeha mũno kĩnene mũno kũrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya. And one thing ũrĩa tũrerirwo nĩ atĩ report ĩno ti ndĩku nĩ mũroka wega ũkoiga ũhoro wĩgiĩ iria
uhoro wigie na noiga ni aritie uhoro wigie paradigm shift ya uria twikaga maundu ni aritie nginya uhoro wigie jeshi iria twitaga jeshi ria makuga uhoro wa biashara mashinani ona ndiraigua andu makitariria ni uria bengi nacio iguikario thi iria ikoragwo igikombera nginya aria marenda kugira indo China kugira indo kana gutuma indo nja ya bururi wa Kenya bengi uria iguka kigina kiu gigukorwo gigithondekwo thiini wa bururi wa Kenya tutirariria macio turariria uhoro wigie wi mwena uria Ruto egututhomera kana uhoro wa referendum. Now my challenge to you guys ni ati ni ndarugamire na ngithura mubunge wakwa no mubunge wakwa ri ni athire either gituka kieleweke kana gituka tangatanga agikorwo ara support Raila Odinga handshake kana ahana thu an uria urari kibera muno ni Jubilee no tukimenya ni tangatanga niguo it's unfortunate ucoke ani ojiguithia maoni makwa gutume mekurugamiriro ni mundu athire kieleweke uria mutaiguanaga ona hanini ujire maoni makwa gurugamiriro ni mundu athire tangatanga uria tokorwo nake ni onaga twerirwo kumi yake hatiri undu ungituonaga ni ndeto kana ni tugukorwo na kiungano Januari uria mweshimwe Uhuru araugire niĩ thiĩ na tũmawoni twakwa turute mubunge ucio wakwa ikare hau ndimwire riu he andu in fact no in Kenya democracy representation ti ati ndaguthura ni urirugamagĩra mawoni makwa tondu ona kiongerera mucara matikoragwo mawoni makwa ndaguthura ni tuthiaga tukahingicana just a minute tukahingicana kurikia ndirarika tukahingicana ingikorwo na kiungano na convention tureka ya bururi haria mundu wa nyama kima ekuga horo wa biashara itu hanaga u haria mundu tucoke ru tumandikire ru report iyo horo wa kahwa horo twire abunge ni inyo tutiguthi referendum oya nyamu mitindike iyo ti njuru ni hakwa no njuge ucio ti undu muru ona gutuika no ndira insist na ngauga bado no gutumira mbeca nyingi although ni njega ile tuiyaga tutikorwo tugita although asha at least ile muthiaga benchmarking ene ke muratara mbeca cia guikara thi na rira muthiaga kurora uria giko kirarogotwo Israeli na kuria kungi mutikorwo citara eno bilioni iko bigialo hao na ndio kana wita muthagira bilioni cigana county government ya kiria doge compare hakuna hata comparison anyway wali horo wa taga kieleweke kana andu ni mastil kana ni example na ngwiri atiriri ni kuringana tondu ndari bombers ni ndonire munene wa bururi na Raila Odinga mena ni marenda muno a Kenya manyitane no andu aria mari na thina toguo auga hau ni ndakuga mukono andu aria mari na thina ni wana siasa ithu tuli amwe acio tondu na muthenya ucio ungiarorire wega muthenya ucio twari bombers yonekaga tari o andu amwe a murengo mwe kwaria ma uri ma yonekaga tari andu a murengo mwe ma launchaga BBI na iko ni turari horo wa guikarania na kwamukira o mundu wothe ri muthenya ucio ithwe ni twaiguire tuli a bit disappointed tondu gutiri hindi ungikorwo na Junet ari MC ucoke ujire ni urenda kira mundu na nituonire uria gwagithire na mbere muthenya ucio ngauga ko ni ta undu toyo ri mangiacaritie mundu neutral na ko ni mundu ta Njogu kana mundu ta wa Njohi ucio wa State House akonwe MC no mundu maria twarikirie kuona haria ri matches Uhuru na Raila marenda andu manyitane ri tukona bado wana siasa no mareka atia no maratengana kana no marathaũria na hakwa ni personally ndionire andu hari undu ucio wagiriire no njuge document ino na insist andu matuike a kumithoma ndikahane ta constitution kana Wikipedia ya 2010 kana report ya TJRC kana tondu andu aingi matithomaga andu maugaga Njogu ni agututhomera ni agatwira kameme-ini Kariuki ni agututhomera ni agatwira no insist andu mathome document ino nigetha mundu akiarie kana ndukanauge thutha wa miaka 10 kana thutha wa miaka 20 I wish ni doi ni document njega ona ko ni ndirona ni akoni ni uhoro wa mumo tondu ngirio youth ndikire ndirakinya hau hangi no soon nigugikinya ngona bado maishu maria ma youth matitwikite ma gwikore makororwo na njira njega ngarora ngona akokinya ni task force yeri ethondekete buku ino hatiari na muyuthi ona omwe the task force itself ona omwe hatiari kuguo ni kwanza ndathi page ya mbere ndambire ngirora fortunately andu acio ni andu othe ndiramenya ndire mbere ya task force we mo youth kuruta maoni maku maoni yes maoni ni ndutite
Asha maoni diari among unfortunate youth although ni mandikite list ya andu aria marutite ni kuri youth yathire. Taru Njogu na niworia kiuria kiega. Taru ndona hari kinya no horo wa media. Makauga media ni ritwikaga wa kuregulate hindi ya ithurano. Na ngoria kiuria we Njogu ndiuka ni wagitirwo we na ni ukithikagiriria andu aingi. Media ti Njogu. Ndio na youth ti Anita. Ani akagwira. Njogu ni athire. Ndathire. Kagwire. Hena list irutitwo ya andu aria mathire na aria marutire mawoni. Thie uthome Media Owners Association nio marugamirire mitaratara yothe ya umemerekia. Njogu ndangiaria uhoro wigi regulation kiria aria mangiaria ni ene kambuni cia umemerekia aria nao macokaga makahe code of conduct ati u niguo mutaratara Njogu wagirirwo gwika kiria no ndicirie gukaga uria ngwenda na kugaga uria ngwenda no ndina code of conduct. Media Owners Association walipeleka maoni yao mbele ya kamati. Sasa wewe kama Njogu itakuwa tena Githweri kazi kamati sijui ya Githweri did you as a leader wa youth no ire mawoni maku ukiuga jeshi tigenu ndenda kwira Gicwaji na imosi wako jeshi tigenu youth iredo we mutongoria wa youth no thuretwo ndu wa youth ndi mutongoria wa youth tariu assembly ni tuli youth caucus ofisi ni twarutire mawoni maitu no thini wa buku ino ri kuri andu aingi marutire mawoni na mawoni mau matiatukire makwandikwo haha na nikio iratuheire window ya mundu ta Njogu agikoha uhoro ucio wiritwo wa media ni ukuigwa hena thina ri ni ugutwika wa kuongererwo kahinda uthii haria uga ni ndi ta Njogu ndigwiciria ni mwagirwo kuregulate media tondu niyo yonanagia maundu maria marathie na mbere especially during the election. So ni njuge ndathie na mbere na kuga nyamu ino ri ndamirora uguo ti njuru ina maundu mega muno no kuri maundu tungenda matwike ma kuongererwo thini wa nyamu ino akoni ni uhoro wa security akoni ni uhoro wa security ngona munene wa bururi alikoragwo na committee iria arithondekaga ya security iria renewagwo after every 2 years ikarora maundu mothe wa security ako kinya ni cyber security uhoro wa computer ta ici mundu gutinda akiruma mundu agikaga makiyaga mbeca nyingi through cyber kana through computer ukona maundu ta mau ni matwikite makurorwo na maundu mangi maingi ona thuri ni mahetwo mweke wa gutaraga president ni athuri no matirire hago unfortunately ako hau ni oga mawite very clearly there will be no salary gogo matirire hago kuga ko ni ho oraro menya ndikoragwo na kanyamu kiama gegathi gutara president no wega matara ko buru kari okay reke tuge atiriri kwaria na ni no twaria muno tutindekana na story ni icikire muno riu ri reke tuge atiriri he kaundu concern yaku no kiuria ciuria ni nguigua gororia kiuria kigie indirect democracy ati kana abunge mena ufaafu kana ni magirire gukorwo nio maratu represent na kurehe mogaruruku maria tungienda ngwire atiriri especially on BBI ngwire atiriri rauga we drona kuringana uria kuragia uma ukumiroraga na lens ya direct democracy reke ngwire direct democracy ikoragwo ya absolute in history ya maundu megie democracy kuma kuria Greece direct democracy gutiri hindi ungiuga ati Kenyans 47 million Kenyans maundu maria mothe mangienda na ndirauga uguo thiini wa political and economic rights ndiraria horo wa social rights tondu social rights ikoragwo a united front most of the times no political na economic rights cikoragwo cikirehe ideologies tofauti na maita maingi andu mokaga hari siasa na hari economy na interests ciao wenyewe ona andiki a BBI no matongoretio ni chairman Haji marandikire spirit ya maoni ma Kenyans ti maundu maria ani aheanire kana maria ndaheanire kana uria ungiaheanire marekire analysis ciao marona atiriri the poor majority ya Kenya hari economy marauga atia ati tudiru na cartel capture hari uhoro wa youth marauga atia hari uhoro wa SMEs
marauga atia koguo na tukiingira uhoro wa direct democracy uhoro wigie kuhitukia recommendations cia BBI gutiri hindi tungikorwo ati ithuothe tureciria along the same direction hence no muhaka tungihengere andu aria mangihota gutatua stalemate iyo kamweke na Kariuki niki kiratuma witikanie nani uretikania nani reke ndaririe reke ngutaririe tuhengere indirect democracy ria twina thiini wa bururi wa Kenya ati ni tuhete andu responsibility good on our own behalf. And what am I saying, Kariuki? Yes. What am I saying? Yes. Na haria na turatwarana hamwe tiga nenyo mutari murathikiriria wega ani tu ndagika imwe tu na ngwario ndagika imwe turatwarana hamwe. I'm not going the referendum way. Iyo ona mbeca icio ona ni kugayania bururi gukira. Aya, I'm not even going the expert way. But even if yathie bunge no nginya marietha andu a ku draft na wika maundu macio mothe. We'll have experts. Yes. Agree. All what I'm saying is that, and it's not direct. Leke mundu wa nyama kima athure mari thoko yo gikomba ki ni mari association yao maikare thi mucamanio moige ithuĩ turenda no tondu ni maragwetire uhoro wigie uchumi ri thie kiria oika kiria leke youth tondu ni ri ikundi ciayo iuke ina report au uri orariria on behalf of youth Bomas kore Bomas ana ndungiuga kiria arariria nikio aspirations ciothe cia youth no reke youth nawe discuss reke ciama cia atumia kugerera maendeleo yanake kugerera ciuke othe reke bunge kugerera maspika mao moke reke maraga na andu ao moke reke andu othe acio arugame macamanie meke kiria presentation make a presentation ni kuri andu marandika mathie ma capture the spirit about the business about the politics of this nation about the judiciary about the youth then moke na document iyo maminengere bunge tuhitukirie na ni riri without referendum no ri uguo ihana onjirira ati mweshimiwa no guthi already ni magayukanite trash tugukorwo tutete mbeca tondu ndikarorwo objectively tugi atiriri tukianalyze hihi weakness imwe ya report ino tondu turakirora strengths and weakness status quo na weakness tuge weakness imwe ya report ino ni riri direhete contentious issues tariu for example mafataire haha uguo thutha wa report ino ha muico matwandikire contentious issues maundu maria andu matari maretikaniria nginya thaa ici tondu for example maundu megie corruption iyo ni njui uria yandikitwo haha gutire mundu utangienda gukorwo na drastic measures thini wa kudeal na corruption then public service go streamline public service ya bururi wa Kenya ati we nginya we thirikari ni umuthi gutiri hindi ungiruta biashara na thirikari tuthie hari thini wa mafengi na fiscal policy cia Central Bank ati SMEs small and medium enterprises ni rikoragwo ikiheo kipaumbele macio maundu maria ugire horo wigie exports kuma mabururi ta China maundu ta macio hena maundu maria turauga atiriri ha thini wa report ino shared prosperity ati umuthi maundu megie umaskini na ngaragu kwaje tuifathirie guko tukiriria horo wa ngaragu in the 21st century ati kwina kundu andu marararira macio ni maundu maria tungitikaniria na muthini wa report ino of which ni njui contentious issues cingiraumirire thini wa siasa na maita maingi na ni uronire nginya Bomas na ni njiguire Madam Anne Thumbi akiriria horo wa program ni no njarie reality ria iho siasa ni gubangwo ibangagwo everything that you saw there kuringana na nie somehow yari what was expected na ona deputy president gukorwo about inclusivity ona deputy president gukorwo ati ni egwitwo mbere ya Raila Odinga yari it was a form of a politic and disarmament icio riu ni analysis tungiaririria no ni maundu mabangitwo ndiahanikirie ati uguo kimutino na aria bena hard feelings hihi no makorwo maki understand ati ona BBI no hena reality cirarehire ungirora proposal iria
especially deputy president yaheanire kũrĩa Chatham House akiheana lecture a majority nicio ciĩ captured haha ũguo so unless uikare thĩ urore uhoro ucio from a prismatic angle rĩu ndũkaũrore na ũkĩegemera mwena wa siasa kana ku uguo Njogu ararora uguo ndirarora from a prison na nĩguo na reke ngĩkwĩre handũ ndĩrenda tũiguithanirie urenda wikirwo summary nĩ kĩa contentious issues o marĩtie ũrĩa Kenya maroigire so contentious issues ikumaku contentious issues niwe uthome o ũrĩa ũkũ ani ndaigara eko na he kaundu gatarangenia kaundu kau ri rĩrĩa tũgũcemania kĩũngano ri ndũgatware tũke tuikare thĩ ũtaranirie ndirakena ũrĩa ũngĩ uge nani ndirakena ndiretĩkania nani we argue it na tu discuss kĩrĩa document ĩno botiga tukariũki tondũ ona nĩ ani ũgũcoka to discuss document ĩno seriously tutegwĩciria ũhoro wĩgiĩ 2022 and it's so unfortunate and I agree with you 100%. It was so bad what happened at Bomas of Kenya. The humiliation here, deputy president and everything, that was not deserving. But iyo yari program na tokorwo kuri yathogeirwo kai tutangitiga kuona program iyo ndi Njogu ri nyone ndina kamweke riu gakwira thirikari wega uria nie ndirenda na bururi wakwa ni undu wa ciana ciakwa iria igoka tondu Uhuru will come and go. Raila will come and go, by the way. On a mepara. Ruto will come and go. Kalonzo will come and go. But mwana kamundu karia kage witwo Njogu kanya wira wakwa. Reke njuge ona muthenya ucio munene wa bururi na andu aria maririe viongozi aingĩ nĩ maugire reke tutige gukona BBI with individuals in mind. Tondu uguo niguo tureka na noguo Kinya Wanjiku na noguo Kinya Wanjiku areka ta riu ona turi bunge handu turaikari turaigua mundu akiuga kai sasa Uhuru ataenda Gatundu kusimama MP sasa Ruto anarudi huko sasa inamaanisha sasa huko Kibera sasa Raila anakuja bado asimame so we already have individuals in mind badala ya kuona hii kitu hadu hakuona BBI in a future term tukageria kuona ona mundu ucio roka haure no akorwo atari Raila no akorwo atari Ruto no akorwo atari Uhuru no akorwo mundu wothe uri ungicindana giti kiu na njuke uguo ndauga nyamu ino ti njuru no kuri maundu mari nyamu ino matagiriire ta riu horo ucio turonire horo wa atumia ni mwega muno na ithuĩ kwaria BBI ni turorete muno na ritho riaga BBI turorete na ritho riatha na tugacokia ngatho ndukerwo aiko governor aiko ni wakori governor wa Naikuru 2022 no god deputy waku iyo ni BBI na tukauga governor na ni ndatuka governor utuike deputy na tutuge gender ndiugaga mutumia gender yugaga no ikorwo ari mundurume na no ikorwo ari mutumia ngauga uhoro ri ori haha ni kinyo horo wa biashara ngona ko ni ta Huduma Center kuri koragwo na desk haria ya mundu wa biashara makonika biashara urenda kuhingura agagutariria gakwira Njogu urenda kuhingura biashara muthemba uriku sole proprietor na nyodo wa yuri muno urenda kuhingura biashara iriku ukamwira agagutariria koguo turauga ti maundu mothe mari haha moru no kuri maundu turona Wanjiku uria wa kawaida bado na shughurikirwo na nithu moto kwenda tuingirie na ni muri ndire piu na andu mathome nyamu ino na nigetha matuike na twaragia oguo turaria naguo turaria andu mendere kwaria makararanie maiguane na nikio raigua ngimuikia nigetha ndeto yume taugo horo wetu no inyo no twarie nginya rucio thaa thita wa mbere reality ria iho na haha ndire na thina na atumia reality ria iho thini wa siasa reke mundu aheo kamweke ga gucagura running mate uria kwenda based on ability ya running mate wake gukorwo iyo ni position ya riri ti yakwa ndeuga reality ya siasa nio uguo niguo kuri then number 2 nie kuringana na nie report ino ri hena maundu meho we are at a desperate moment na desperate ni turafatara mamwe ma mogaruruku maya koguo otoria deputy president yakorirwo akiuga muthenya ucio
reke bunge ihiuhe na ihenya muno gukorwo implement maundu maria mangikorwo makihanika thini wa bunge going forward. Arafu ri reke ngeithia andu akuria gwitu county ya Murang'a kuria Maragwa constituency wa Diageda na muno makiria aciari akwa me hari uguo mwena wa Itaga, Mr Ngujiri my dad na mathietagwo Mary Wambui. Ndakena muno na kuria guothe muri Facebook yakwa ni Kariuki Ngujiri, ne njandikaga articles nyingi muno hau uguo hari maundu maria marahanika thiini wa bururi wa Kenya. Na kaundu kamwe ndirathomire kiugo kimwe kuma Bomas kuma kuri Kabudi, ndiramenyaga post graduate studies cietagwo masomo ya uzamili. Yes. Regio Jogu onako kaida kaunika nini muno ga guchambua nyamo na yagirirwo gukorwo ari mathaa meri kana matatu tukatariria maita maingi o ni hakwa ndira insist uguo na no hoe muno committee no ya BBI aikono ihote kuruta buku ino hari language iginenge 42 wako ni mundu uria wikuria Laikipia mundu witagwo Yaku ni George Kani wikuri community itagwo Yaku is a sub tribe ya Maathai matikinyete 10,000 andu acio aikono tuhote kuruta buku ino na kabira ciothe na language ciothe nigetha kinya mundu uria uri hari utangimenya Githungu na amenye Githweri ni akuhota guthoma buku iyo wega na hote kurora opinion tondu turaugire every opinion count kana mawoni ma mundu wothe hari BBI ni magatuika mago contribute hari uthii na mbere wa bururi uyu. Njuge ni thengio muno ngeithia andu othe a kundu gwitagwo Nyeri County Teto, ngeithie my mom na arata kwothe Mr and Mrs Tobe mere hari handu hetagwo Kiandu wa Magana, ngeithie youth yothe hari yaruma na njire mumo mutigakire. It is your time. Ni inywe ingi muno 70% na ni mukiraga muno mukariganira. Mutigetikire ya kuriganira. Wiyukiriria imwarie na nigetha maundu manyu akwa ni maundu ma mawira matuike ma gushughulikiwa. Ni thengio muno. Ngai wa muoyo amurathime. Reke turore mawoni matiganite SMS iria twandikirwo riria tuma thiini wa studio tukirora ndeto ino. Etagwo Sir Nixon Iburu wa Ndugire Kindaruma aroiga murendekithia riboti ino itwarwo bunge niki na turonire bunge makiaga kugitira Wanjiku mareheria interest capping na amwe a bunge magitira ogetha guthii uguo gwathire muraria cia bunge aria tuiguaga mahegwo bia makahingicithania maundu Wanjiku hairu netikania nawe nani ndiragera kau no magacoka mamenyite ni ndoga ikarika na bunge wa Gachara Kabati aroiga referendum igocoka etie ithurano no ndu ucio ungienda about 40 billion orira bururi urakorwo na deficit nyingi otoguo na Kenya ingi no gutangika mathibitari ni maitu katongoria itu matangiaria uhoro wa economic recovery handu haku kunina bururi uyu witu Ngai endete muno wa Gachara Kabati na Kenya araregana na referendum. Karaja Mwangi ni no ndoigire BBA no iga tumura ngayukano ni undu wa process yothe gutelefoni ateti ni no ndihoke mubunge gukira the so called experts. Karaja Mwangi niguo aroiga. Martin Karugo na aroiga maundu maingi maria njiguite riboti-ini iyo ni makuguna Mukenya wa kawaida reke itua ria kumihitukia kana kumiguithia ritigirwo Wanjiku mwenyewe niguo aroiga. Na njue ya Kenya no mekuiguana. Esther Gakuru na Gakuru aroiga nie hakwa nguga irehwo kwi Wanjiku tumihitukie kana tumiguithie o uguo tu bas. Dominic Nganga waigekiro nie eno BBI ndire ndiramenyita wega ta njuririe ibuku riu ingiriona ku ndithomere menye uria ngutua itua na nima riu ni ikinya riega. Dominic wagweta wa Monica Kariobangi South no tureherwo tumikirie kura tondu ona tuiga tu save mbeca ici no cikungumania na no cio abunge mekuhakwo nacio mamihitukie kana mamiguithie nake Wanjiku hinyiririke ukiririkana he nginya twirirwo ni mahakagwo na ciringi 10,000 ino ri bas kuria mangimiona tondu ndigwiciria maybe thirikari ni uko print copies no ndo uria gwekire ona NGOs ona kine nguririkana gatiba Karongo wa Thang'wa ni mari na gikundi gia taurire gatiba gothe uria kauga ni nguririkana ni twanyitanire na muthuri witagwo Professor Njogu ya Gikuyu na riu ino ti ya guthoma
yakagĩrwo CD-inĩ kĩbungo kĩa mbere ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩmĩtaũra na gĩkũyũ itakĩũ kũrĩa yacokire gũthiĩ ndĩ ndamĩigua na ici no tũkũmĩtaũra na tũmĩke na gĩkũyũ nĩgetha ĩgekagĩrwo redio-inĩ gakaceti-inĩ kana ga-CD-inĩ mũndũ agathikĩrĩria kana ona thimũ-inĩ ũgathikĩrĩria thimũ-inĩ yaku ũrĩa aroiga nĩ tũkũruta wĩra ũcio no rĩu kahinda-inĩ gaka we wagũrire broti yaku ũgĩcoka mama mbeca igĩthira rĩu ikaraga hau na nĩwonaga broti ĩno no ĩgũthũkũmĩre mbeca basi tiga kũmaka we nawe wambĩrĩirie mwako waku ũgĩkinya handũ mwako ũgĩkwama onawe tiga kũmaka nĩ tondũ Uswazi Front mokĩte gũkwĩra ũka tũnyitanĩre nawe tũtwarane nawe ũhingie kĩroto gĩaku gĩa gũtuĩka landlord tondũ maragwakĩra broti 100% ndururu yothe ĩgakorwo iho na inyuĩ na mbeca gĩcunjĩ kĩa 70 na 30 harĩ igana kwa ihinda rĩtakĩrĩtie mĩaka 15 we kĩrĩa ũrabatara nĩ ũkorwo na title deed ya broti ĩyo allotment letter kana share certificate nao nĩ mekũrũgamĩrĩra okorwo nĩ mĩako nĩ maũndũ megiĩ watho approvals ciothe nĩ mekũrũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ design ciothe ũhoro wĩgiĩ gũcora nyũmba icio ciothe gwaka nyũmba icio ciothe gũtigĩrĩra nginya nyũmba yaku nĩ yarĩka nginya itata rĩa mũthia koguo aranĩria nao we nyũmba yaku yakwamire we wĩna broti ũtarĩ ũrambĩrĩria nĩgetha kĩroto gĩaku gĩa gũtuĩka landlord gĩkorwo gĩgĩkinyanĩra namba nĩ icio ũrona thĩinĩ wa screen yaku mahũrĩre thimũ macerere wabici yao na mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia na njĩra nene na nĩkĩo Uswazi Front marakwĩra you dream we make it a reality DJ nĩ ihinda rĩa kwĩbarita rĩu nĩ twaria mũno cia BBI na marĩa mangĩ mothe thank you Ngai witũ amũrathime nake DJ akĩingĩre rĩu tũrĩe rwĩmbo proper nĩ ngwĩharĩirie ona nĩ kũrĩa rwĩmbo mũthĩ Jumped out of bed, put 'em on